Ndiendete uteti, ngenagira na ngenda uthamaki. Na gitumi mweri wija ni wiroragirwo ri, ni njanjamukite ta itungati iria ingi igicanjamuka ni uria kurari itura ria Olo Karau. Atiriri ni arahumbirwo riri na agicanjamuka ri, onani ngacanjamukira oho, na onani ndimucanjamuku ota aria angi macanjamukite. Ni uhotani uria urahotanirwo kuria Olo Karau. Ona itendete uteti ri, he maundu mamwe maraingirana na ucanjamuki wa thamiri cia atiriri. Ni hari atiriri thamiri ciao icanjamukite gucanjamuka ni itio iria irakinyire kumakinyira, na hari o angi matanakinya gukorwo magicanjamuka ni uria kurathire. Na nikio aria makinyite gucanjamuka uguo njanjamukite ri, he maundu ngwenda kwamba kumukinyiria ma kiroho nimo ndireta ma thamiri. Thamiri citu ni kuri uria irokire na iranjia guthererukira nduriri na nduka iria ingi. Kinya iruka iria ingi ri ni ironire hari undu atiriri ari naguo, na niguo onao machangararikite guchangararika. Gitumi uchangararu uyu atiriri maronaga atari o wao, no urachangararire, uratherera ndere ciothe na irona atiriri ni mundu wa kuheka bata. Na inyue tondu ni murahekire bata ri, atiriri itikirai gutuika andu a bata. Na nikio uraigua aria matanakena na aria matanachangamuka ni undu wa undu uyu ri, aria matanachangamuka ni undu wa undu uyu ri, marakiugaga mutungatagwo ni undu wa gwitikira guthie mwogetio. Na mungitikira guthie mwogetio ri, mutingituika a gutungatwo. No gwoka kwa utungata ri, kwagiriire gutungatwo mundu wothe ucukaga miti, mundu wothe uthiaga agacuka miti ni agiriire gutungatwo. Kana ni amurire uria wendagwo amurwo, ni amurirwo uria wi giikaro-ini kana utari giikaro-ini. Koguo gwakinya kwa wamurani ri, aria othe mamurirwo ri ni magiriire gukorwo makiheo utungata. No riu aya ri, gitumi matiriho ni undu wa gutungata ri, magutungataga tondu wina kindu kirakamwo hariwe, na waga kindu ri ugatuika ndurikamwo, nduri kindu uriuma. Na koguo ri ugakora andu aya matire na wagiriru uria wagiriire, gitumi mendaga gugutungata, gitumi he kindu mararuta hariwe. Haria marachangararire ri, he kaundu riu karia ndirenda gukwira kiria gitumite onani njangarare na njangamuke uguo njangamukite. Turari weru naguo weru ri ni ngotho uragiire. Ngotho riu iho, ngotho iho itungati kuria weru, ngotho ikuo. Nayo ri ngotho eno ni ya gutuma kumania na hau ri wiyende, windikie na umenye atiriri ruriri ruru rungi ri ni ruona nduri kanyamu o uguo, ni mona matihana oro uguo. Na gitumi riu tondu ngotho iho ri, rekei tugie na urumwe, rekei itungati ngotho eno ikorwo ni twakinya riu gwika magongona uria magiriire. Na niguo tuoni aya angi matarai uria maramenyire ri, ri kuria weru ri, kuria weru ni kuri riu na ngotho iho. Koguo ni wanjia magongona, na twatua gwika magongona ri, rekei riu twika magongona tucokete uthamaki-ini, rekei tutiga gucoka watho-ini, rekei tutiga gucoka utongoria-ini, rekei tuthie weru riu na ngotho. Rekei ngotho ino ikorwo iri ya kureka tukinyanirie magongona maitu. Na ndakwira twathie uyu turetwo gucangamuka ri,
o turerwo thamiri reke thamiri itu riu ikorwo yui atiriri nimo metaga kiroho angi makauga kwarahuka nio ndireta thamiri reke riu tumenye atiriri hena ngotho na riria riothe hari korwo hena ngotho hena kigotho nake kigotho uigiririki wake ni magongona rekei riu itungati igithie na magongona gitumi weru ngotho iho ati weru ngotho iho na ngotho ino iraheithiria atiriri gitio gitari kioneka kuratuma nduka ciothe imenye ati atiriri ni ari undu wa mwanya na inyuĩ gitumi ni onekete gitumi muri oneku turiai riri uyu na riu mutigetikire gucoka na thutha mwana kinya kugia na ngotho iria igutuma mukinyanirie maria marendeka aria matarakena tiganai nao no wewe atiriri wewe gitungati ni uigiririki wa ngotho na ngotho eho weru na koguo ge atiriri ni ahekete gitio na njira atari ahekeka ati kuria ni ararire ona tugwo naki mutugire uria wothe aratugirwo ati niguo akanyarire ruriri arauga utana nduregagwo aramukira utana wothe uria urokire no arauga atiriri ona utana wiho nyama irigayanwo uria ihana ati gutire hindi mumi na njira arioya kindu kingi tiga mara gitumi mumi na njira oyaga mara na inyue ici ingiri ciira ici ingiri reke igayanwo uria ciagiriire mukimenyaga ati ni muraheithirio riri ni orokalau ati orokalau ni ramuhumbire riri ukinyite kwendeka ni iruka ciothe na inyue atiriri ni muigiririki wa ngotho na weru ati twi weru na twina ngotho rekei ngotho irute wira uria agiriire na ithuĩ tukinyanirie magongona maria magiriire na wagiriru uria mwagiriru no kunwo ciaunwo rukomo gitumi ndiendete gutetia tondu ndire muteti koguo no kamuhwa ndakiuga onani njangararakite gucangarara ota uguo atiriri ayagi marachangararire na ituka ike ona iria itari cia atiriri nie nani gugikorwo icakaya riria gwitu kurachangararwo ati ndithie gwithikira na koguo gucangarara ta uria kinya iruka iria ingi icangararikite ni kuonania ati atiriri kuri kaundu nako ka mwanya na angikorwo thumbi ni nyone angikorwo aria angi marona thumbi nie ngukiaga kumiona niki ngukorwo itari na murora niki ngukorwo itari kioni niki koguo ni ndironire ati atiriri ni araheikikire gitio na njira jarie muno na koguo uria urachakaya ni achakaye aria marachangamuka machangamuke aria marakenerera makenerere ati ona gwatuganwo niguo makogie na makarigice ruriri marakinyire gutuika akurigicura ati uyu ni muraguri wa ma gitumi arerirwo akaroge arauga nie ndirogaga ni kurigicura ndigicuraga na ni ararigicurire atiriri nawe atiriri ndugetikire kurigicika ringi gitumi ngotho eho reke riu agutire na kurunge na magongona na ndauga ino ni weru wa kiroho ati weru wa aria machangararikite koguo aria me weru itungati ni ciamenya uria ndauga ati weru ngotho iho ati weru ngotho iho ngai njega na ti uteti no acio atiriri ndakinyeria ndumiriri gitumi nako kagutwika mucii gatihakwo mugeni na kau ni kagutwika atiriri ona turi iruka gaka ni ga kiruka gia atiriri ngai njega ngaya gikugaika.